maria maragithie na mbere na gukigariura guku bururi-ini ndigukuru de wiki tugukorwo twina Wambui Nyoto thiini wa studio citu tugukorwo tukimurika maundu matiganite maria marathie na mbere na gukihutia bururi o ndumwe na gukorwo makihutia mbeu njiri ni tugundu ndamurora uguo ndirakiona riu tugikiuga ni kwaria cia mbeu njiri ndigũkorwo ngihititie tugikimenyo na BBI no irarora mbeu njiri na njira ihana atia no mbere ya ndimunegereirie kanya na nigetha akorwo agikugeiria na nigetha tugikimenye haria akiarahuka uria hagitarie na mbe ngumenyithia ati Amika Sacco riu nigacirithitio tungata makiria na njira ya kuruta kandi cia umemba nicio Amika Visa Card kandi no iraguteithia kuruta mbeca ATM-ini yothe guku bururi-ini o ndumwe na nja wa bururi oho niraguteithia kuriha indo matuka-ini ma supermarket petrol station kana mitambo iria mitekirie ohoro makiria mahurire kuri 0729 333-444 kana macere ruhonge-ini ruria rwi hakuhi nawe. Amika Savings and Credit Plan Smarter, Live Better. Cio ni Amika maririe na kimera gige gia kirithimathi nigetha umenyo nawe utaigithitie uria ungikiigithia kwa hinda riri nyambe negererie mugeni witu kanya nigetha tukimenyane nake na tukimenye uria atari. Karibu sana. Asante sana. Ndirega guku kwanyu gwa Kameme niguo ngwiciria covid yoka ne andu ni mariganirwo ni ithuĩ andu ni moranirwo ni tworanirwo pio no ni ndakena muno guka guku gwa Kameme muthenya wa umuthi na ni muraruta wira mwega. Thank you sana. Njitagwo Wambui Nyoto ndi commissioner gwa NCIC ni otume ya thayo na urumwe guku bururi-ini ithu tugaga thayo urume handu hothe Kenya tondu tutari na thayo tutingiruta biashara tutingihota guikara ona gutura thino no nginya gukorwo na thayo nigetha andu mahote gu survive niguo na andu ruhoro ni mukinyagira ona mukinyagira uhoro wa irumi tondu andu barumanaga muno nginya uhoro wigie nenda-ini cia kiriu nginya rimwe ni uroraga ukarigo uyu uri no ndumiriria kumiandikite ikarite mwena uri ni turoraga uhoro wa irumi na tariu ni tugurite machine imwe cia goro muno iria iritumaga nginya NCIC igatuhotithia kumenya mundu urahuthira fake account okorwo ni urehitha ukahuthira account itari na ritwa riaku ni turi kunyitukagia koguo ithuĩ wira witu ni turaruta na ni turarora nginya politicians tariu ni guka kihinda giki kia BBI na ni turamenyerera na tugathie rally ciothe iria ira happen tugatuma aruti itwa wira mathie marorage kana andu ni mararia uhoro wa hate speech na waria hate speech tugakuneana gukuria kwa DPP agagutwara igoti-ini cio ni uhoro mwega muno makiria no tuguthie na mbere gwiciaru ni turi gwitaga kaingi uhoro ucio wa thayo ni tukuwaria muno nigetha andu makimenye mundu akamenya kihoto giake na kiagararu agagikuria ni ati akai maundu maikarite ati niguo haya tukorwo tugikingira thiini wa ngatheti-ini citu rucini rwa muthi ngatho cia monyo nawe no itikire gukorwo kiaraniria na ithuĩ na nigetha tukorwo tugikimenya mwena uria ukwenda tugiteme na ukwenda tuteme na njira hana atia ni tondu no nginya tukorwo tukiaraniria ngwiraga kwaraniria ni kwendana no ti gutua cira ya mundu umwe githiagirwo gutukanie ndiehota ni tukwenda tutwarane nawe twina Wambui na nigetha tutigagikorwo no ithuĩ turakiuga gutire koi yoterwo thiini wa ngatheti ya People Daily tukimurika maria mekirirwo uritu na njira nene muno makiria twambe tukimurika uhoro wigie president urakorirwo githurwo kuria America wetwo Joe Biden ni arakorirwo agikihurira mutongoria wa bururi guku Uhuru Kenyatta na arakorwo agikiranira ni agukorwo akinyitirira kana bururi wa America ni gukorwo kinyitirira bururi wa Kenya na njira nene gwoka ni uhoro wigie kuhe aho itoro guteithiriria aho itoro uhoro wigie kuhurana na bara cia itoi guku bururi-ini o ndumwe na ucenjia wa riera macio ni mamwe ma maria Joe Biden arakorirwo akiaraniria na President Uhuru Kenyatta na arakimwira ni agukorwo kana bururi wake ni ugukorwo ukinyitirira bururi wa Kenya na njira nene na ni Joe Biden urakihorire uguo ni gukiuga na ithuĩ bururi wa Kenya tukirioro handu hangitika ni tondu ti mothe makihoreirwo hau kienda hanini yaretie horo wigie mikana iria ati yarutitwo na kuri murugamiriri munene wa KEMSA na nigetha akorwo akiheana kandarathi ta Britania na kuragituika andu anene muno thirikari-ini nio makoragwo magithingiriria CEO Majari gukorwo akiheana kandarathi
iria ciakiheanirwo na gukorwo na gutiga makiria ma ciringi bilioni 7 ihuthiritwo na njira ĩrĩa ĩtakiagĩrĩire. 7.6 billion no akiona hau iria ciakorirwo igikiheanwo na kuratuika senator wa county ya Nairobi Johnson Sakaja ni umwe wa aria maheanaga kana mathingagiriria kandrathi ici iheanwo na iheo kambuni iria omendaga. Nawe ni umwe wa aria makuruhanĩtio na kambuni ĩmwe ĩretwo Shopenbuy Limited na ĩrĩa yakorirwo ĩkĩamũkĩra ciringi milioni 970 na kuratuika nginya we mwene agikinya nginya wabici-inĩ cia CEO Majari na gukorwo agikiuga uria arakienda horo wigie kuheana kana kuheana gwa kandrathi ici ni iria ikoretwo igicungereria kura kwa mbeca nyingi muno makiria cia kuwe mwiroreri na riu indo nginya iria ciaheanirwo ikomete kuuma thito na gutire wira irakiruta ni rivoti haha irabatara gukorwo ikirorwo na maitho meri na ngugicirio na tugithiaga na mbere ndigukira gukiaria ndi wiki tondu twina wa mbui haha ni ndiwe kana ndeto yo nirakuhutia uria yuhutitie ne tondu ndirakirigwo nginya atongoria thure aria mane mushara munene taki ne marakinya haha hakwenda kumereria nginya gaciringi kawanji kumata na to atongoria thure ni atongoria nginya ongerere responsibility tondu ndirona mundu uria mentioned haha ni Johnson Sakaja na hideo ari chair wa committee ya COVID ya Senate na tukauga ni undu very unfortunate ati mundu hetwo position ni ya Kenya magathi makamuthura arahuthira the same position kuya besha tondu ku ni kuya corruption ni uishi tutingihuthira maritwa mangi corruption ni uishi urahuthira position yaku kuya besha cia Kenyans taxpayers besha cia ndwarwaru andu aria othe makwirire mathibitari kana magakwirira micii tondu matingihota guthie thibitari tondu thibitari ni jiuri yet kana ona gutire dawa tondu KEMSA ni ya gukirehe dawa fururini koguo ni undu very very unfortunate na ni undu fataire gutwika rebuked na ni ndrona nginya kwina death threats andu aya ni marauga ati meragwo maga gusaina nginya no moragwo ni mekuhithwo handu matakone koguo tuge ni undu very unfortunate na DPP ni afataire guthie na mbere no thuthuria wake nigetha criminals tayari matuike akuoho nigetha Kenya ithie na mbere tutingithie na mbere okone tuyaga mbeca 7.6 billion Kenya shillings icio ni mbeca cingirehe maendeleo manene muno fururini na gutuikite ati ni cietwo ni undu ingiuga ni very very unfortunate na no recommend DPP kena ihenya uthuthia ndronire irakiuga ati nginya ni maretha mahinya kuma na nja ni undu wa guteithia uthuthuria ucio ni undu ufataire gwikwo na ihenya muno nigetha Kenyans mage justice yao no he mundu ngiuria atiriri taru kambuni iria ciothe ciakorirwo ikiheo kandrathi ici kambuni ta 8 iria ciakorirwo ikiheo kandrathi ya kuma 2.36 billion ciothe ci haha na ni iramenyeka na kambuni o mbeca iria yakorirwo ikiheo ringi wanjiku ni uragia atiriri niki gitumaga ringi uthuthuria wigucia ni kuramenyeka no na andu ta uyu mundu ta uyu mugweteri ende ciagirwo gukorwo nginya oiru ikinya inene muno makiria ya kiwatho reke tuge kiwatho kana sheria uria thiaga na mbere justice ikoragwo ya andu othe ikoragwo ya uria uratwara case igotini na uria utwaritwo case igotini utwaritwo igotini koguo no nginya DPP abe arore wega mundu uyu uratuika accused niki na agathe evidence yake nigetha eigane guthie kure igotini tondu ugithie igotini ndungithie na kuga ngatheti irandikire uhoro muna no nginya urehe evidence no nginya urehe uira muiganu kure igotini nigetha kesi ihote gwitikirika na hau ni hatikaga kahinda karaihu na nikio tura request DPP agerie eke na ihenya tondu andu aria maiyaga ona utia kigu ni mageragia kuhithirira maundu muno koguo DPP angikahithuria maundu mau
mena DCI nĩ gũtĩkaga kahinda thank you nĩkĩo andũ metereire ũthuthuria na magĩe na gũkirĩrĩria no nĩ tũgũkĩũria ũthiĩ na mbere na ihenya tondũ justice delayed nĩguo mũthũngũ augire is justice denied nĩ wega mũno makĩria ndĩrakĩona nginya ngathĩti ya Daily Nation maũndũ macio nĩ moĩkĩrĩire ũritũ na njĩra nene na ũrĩa mĩkana ya kũragana yakorirwo ĩkĩrutĩrwo CEO wa KEMSA na nigetha akorwo akĩheana kandrathi iria akorirwo agĩkĩheana cia mabilioni kana cia akorirwo ikĩhũthĩra mabilioni ma mbeca na Kenya magĩkorwo makĩũrwo nĩ mbeca nyingĩ mũno makĩria kumana na wagi wa kĩharĩro na kesi ngwĩciria nĩ angĩakĩrorire no hatikĩrĩ thĩna niĩ ndigũkĩaria mũno mũndũ rĩmwe gũkĩragwo atĩ ũcio nĩwe accounting officer ona kwĩna death threats angĩathire report borithi auge niĩ nĩ ndĩrathreate no maisha makwa na ndĩrenda kũragwo ndaga kũheana wĩra koguo he had a choice arĩ na choice ya kũruta wĩra ũrĩa agĩrĩire tondũ nĩ mũhe hinya nĩ thirikari nĩ mũhe karamu ga gũcaina kana ga kũrega gũcaina koguo nĩ angĩoire makinya kĩwatho na ahote gũteithĩkĩra hau koguo kuga death threats ĩyo ti excuse nĩ angĩaugĩte kabere nĩgetha ona Kenyans makorwo side yake ĩni no rĩu rĩrĩa mbeca ciũrire nĩguo rauga nĩ kũragwo oragagwo rĩu when it is too late it's too late ona rĩu ningĩ mũndũ agĩkwĩra ũthiĩ ũkorage mwana woe rũhiũ wambe ũthiĩ ũragĩte mwana tene nĩgetha we ndũkora ĩni nĩguo no nginya wambe ũgerie kwĩgitĩra kĩwatho ĩni. Thank you. Ũhoro ũcio nĩ ũkuona thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation. Oho ngathĩti ya Daily Nation nĩ ĩkĩrĩire ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ twerekeire gũkorwo tũkĩhingũra thukuru next year kuma tarĩki 4 na nĩ ĩkĩrĩire ũhoro wĩgiĩ TSC nĩ gũkorwo ĩkĩhe andũ wĩra interns matanyihĩire 6,000 thĩinĩ wa primary school arutani 1,998 nĩo magũkorwo makĩheo wĩra meta interns nao angĩ thĩinĩ wa secondary arutani 4,676 aya arutani nĩ magũkorwo makĩheo mbeca primary school kana thukuru cia mũthingi magũkorwo makĩamũkĩra kuma 15,000 na wa secondary makorwo makĩamũkĩra kuma 20,000 oho TSC nĩ rabanga gũkorwo ĩkĩambatĩria ngathĩ arutani matanyihĩire 551 na gũkorwo makĩtwarwo thĩinĩ wa group itiganĩte ta grade D4 na grade D5 oho interns aya no nginya makorwo makĩandĩkithĩtio rungu rwa TSC na mena certificate ya P1 na makorwo arĩa a primary na ciangĩ makorwo marĩ na diploma arĩa magũkorwo makĩenda gũthiĩ kũrĩa secondary. Ũhoro wĩgiĩ Sonko gũkorwo akĩeherio gĩturwa-inĩ kĩa gavana ndũngĩrũgamio nĩ mũndũ nĩ ũkuona ndeto ĩyo harĩa thĩinĩ wa Daily Nation na kũratuĩka kũrĩ MCA na arĩa rĩngĩ Sonko akoretwo akiuga nĩ maramũnyita mbaru aingĩ ao nĩ mathiĩte keheri-inĩ makahoria nginya thimũ ciao metereire mũthenya ngwĩciria wa Aramithi rũciũ rũrũ rũragĩkia kũrĩa magakorwo magĩgĩthiĩ kũmũhagũra na marũgano magũthiĩ na mbere mũtaratara ũyũ ndege ya igoti gũkorwo rĩkĩrũgamia kũhagũrwo gũkũ na kũragĩtuĩka Sonko no nginya akĩrĩa mũciĩ takũi hatirĩ ũndũ ta nganja. Tũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa ngathĩti ya The Star maũndũ marĩa mekĩrĩirwo ũritũ na njĩra nene nĩ ũhoro wĩgiĩ DP kana mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto gũkorwo akĩbanga gũkorwo agĩcemania na arĩa mamũnyitaga mbaru andũ kuma 150 abunge kana atongoria athure nĩ magũkorwo magĩgĩthiĩ kũrĩa Kereni ũmũthĩ na nĩgetha makorwo magĩkĩarĩrĩria karata karĩa magũkorwo magĩgĩthaka thĩinĩ wa BBI. Ũguo kuma mũthenya wa ũmũthĩ rĩngĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩigua kana nĩ gũkorwo kwĩna mwario ũmwe kana gũkorwo gũkĩrĩ na mĩario ĩtiganĩte yegemainie na maũndũ megiĩ BBI. Ndeto nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩrunga makĩria twambe tũhĩtũkĩre oro hanini. Sakaja gũkorwo akĩnyitithanio na ngũkumio ya KEMSA na kũragĩtuĩka thĩinĩ arakuruhanio na kambuni yakorirwo ĩkĩamũkĩra kuma bilioni 1 citigĩrĩtie oro hanini mũno ikinya ciringi bilioni 1. Ndeto ĩyo nĩ ũgũkĩmĩona thĩinĩ wa ngathĩti ya The Star. Tũgĩthiĩ thĩinĩ wa The Standard na ndeto ĩngĩ ningĩ nayo yaigie mũndũ ũgwĩtwo Rotich ũyũ akĩrĩ minister wa kĩgĩna na nĩ akorirwo agĩkĩhagũrwo thutha gũkorwo agĩkuruhanio na ngũkũmio ya Kimwarela na Arol. Na Rotich wa Boire aroigo nake haha nĩ afixirwo
uhoro wa aroiga ni afixirwo uhoro igi ungumania ri aroiga we gutire hando akorirwo ndanyitire tue wagirirwo gukorwo akiurio uhoro wigi mbeca icio cia Kimwarel na roll koguo ni kaburi ga guthinjwo ni arutirwo ta kagondu wa ithinja sacrificial lamb. Rotich at that time ari minister wa kigina gia bururi na mbeca icio cia Aroren Kimwarel igiririkana ciari cia gukobwo na mbeca ciothe irakobwo ni igeragira kuria treasury na treasury kana ministry ya kigina niyo ivetaga na ikahitukia ni mbeca iriku na ciguthie ku maundu ta macio koguo angikorwo he handu ekiriire saini ni angiahotete gukorwo arorete na aragasisitiza ati maundu maya ni mega tondu wa mbere uhoro uyu wa Kimwarel gutire research ekitwo andu matiathiete kurio go ground makarora kana kundu kuu no gwako damu icio tondu gwatuikaga gutire studies ciekitwo gutiari na due diligence na maya ni maundu mafataire gwikwo mutana tenga mbeca fulani we project fulani ndungiuga ati ni waiga mbeca cia gwaka demu kuria Marsabit na demu iyo ona ndingihota gwakika kuru koguo ni angiambite kurora na akahuthira procedure iria ciothe ifataire kuhuthirwo thirikari-ini atana make sure mbeca icio ni ciaheanwo kuria ningi kambuni ciarihirwo itari ciaruta wira kambuni iraheo mbeca ona ndioi Aror niku ona ndioi Kimwarel niku no ni ikirirwo bilioni kadhaa cia ati guthie kuruta wira kundu ona matoi koguo kwari na maundu maingi muno maria ithuĩ twita Kenyans tutangitikia ati mbeca no ithio uguo cia taxpayer na nimo maundu maya turauga maungumania ni gukwenda gukorwo na accountability o mundu o wothe uhetwo karamu ga gucaina mbeca cia mu Kenya ni afataire gukorwo na uigiririku muiganu koguo ona akiwaga ni sacrificial lamb ni ena ciuria afataire gucokia na uhoro igie macira ndikika tugweterera o BBI igioka nigetha tukigie na ihinda ria miaka iri irakire tondu macira maya ni megucagia muno na mbeca cia Wanjiku ici mbeca ici igukorwo ikiruta mawira mangi maguthie gutwarithia bururi na mbere niguo tondu taici turari uhoro igie gukomba mbeca ingi na iria ciukumitio atutire turahota guciona niguo ona ni ngunyita uhoro cio baru tondu otogo ngugete mbere ungiikara muno kuhe mundu kihoto ni ta wa muma kihoto kiu na macira maya ma corruption ni maundu moragaga Kenyans ngoro muno ukarigwo kai tuthuraga atongoria mathie gutunyarira ga tax karia ni ndirari hataru andu aria andiki marihaga 30% waheo igana ciringi 30 ni cia thirikari arafu mbeca icio cigathie cikaiwo ni undu wiru muno koguo ni gukwenda ati makesi maya magatwarwo ihenya nigetha andu makorwo na gwitigira tondu the reason is to why andu maiyaga ni gukorwo ati cira umothe watwarwo igoti-ini ona ni ukunina miaka 20 utari watuo na riu miaka iyo 20 ona tokorwo ugakorwo maundu macenjetie fiu so ni gufataire gukorwo na uhoro ucio wa kunyihia thiku otoria petition election petition niko ehetwo kahinda kanini ga guthikirira kesi na gutua kesi iyo ona macira maya ma corruption na to ma corruption theri kwi macira maingi muno massive kwi macira maingi ma migunda andu matura manyaririkaga judiciary ona tondu maraga au aroraga executive muno onake ni afataire gutongoria judiciary in a better manner kesi ni ifataire gutwarwo na ihenya na tondu judiciary ina mbeca njiganu cia kwandika majaji cia kwandika ma magistrate ni ifataire kwihe timeline to nginya gukorwo na supervisor na ndrake na muno tondu BBI ni ra proposire judiciary ombudsman judiciary ombudsman ni mundu uria uriroraga kana uri ingihuthira kiugo kiriku kuga kurora judiciary iraruta wira atia kana magoti mararuta wira atia tondu uria katiba itu ihana umuthi judiciary ikoragwo independent na ndiri mundu wa kumirora kana kumi oversight kuga ni mareka uru na ni mareka wega koguo onoko makona judiciary service commission membership yake ikoragwo tu
ina andũ akuu judiciary na rĩu BBI nĩ propose gũkorwo na ombudsman. Office ya ombudsman ĩrehaga ũigĩrĩrĩku kũrĩ judiciary na nĩ kũracenjirio tondũ before BBI ĩraugaga ombudsman ari reportaga gwĩ president. Rĩu ombudsman ari reportaga bunge. Agathia kamera judiciary nĩ raruta wĩra wega na ũigĩrĩrĩku kana he handũ ĩrahitia. Na hau Kenyans nĩ mekũhota kũgĩa justice yao na nĩ mekũhota kũrora ofisi ĩno rĩ nĩ ĩraruta wĩra ũrĩa ĩhetwo. Thengio mũno makĩria no icio nĩ ndeto iria ngwĩraga no nginya tũgĩcihutie tondũ nĩ ithuĩ irakĩhutia gatiba gaka gagĩkwo mogarũrũku no nginya tũmenye nĩ atĩa kũragĩthiĩ na mbere. Tũkĩmũrĩka mageni ati Jinland Housing Development Company Limited ni endia oma a migunda mena mugunda mwena wa Kirima Mbogo kilomita 25 kuma Thika Town na mwena wa Juja Farm athi broti cia Kirima Mbogo ni 50 by 100 na thogora wa ciringi 150 nginya ciringi 250 na cio broti cia Juja Farm ni cia 40 by 90 na thogora wa ciringi 250 nginya ciringi 270 wagura broti mwe Jinland ni meruteire kuheana ciringi 5,000 kuri muciĩ umwe wa ciana cia Ngoria iria cikaraga mugunda-ini ucio. Migunda ino yothe ina title deed. Andu a mbere 20 aria mekuriha cash ni magukorwo makiheo ni makihotanira a free holiday guthie kuria mwena wa Gicũa-inĩ na magathie na ndege na macoke na SGR na magaikara thikũ 3. Ahotani aya ni a mbere 20 nio magukorwo magigethurwo na gukirihirwo ndege guthie Mambatha. Jinland Housing ogera ukorwo kiaraniria nao mahurire kuri 0742 819 000 kana 0724 252 828. Wavici ciao si hari ya Milimani Petrol Station egithira kia 44 Kamete Road. Jinland Housing Development Company Limited, hoya plots are affordable. Kiaraniria nao umuthi nigetha ukimenye meri matatu mamegie no ri ungikorwo ukigwatira mugunda mabura maya tukiri makirithi mathi tukiherera thini wa The Standard. Irario horo wigie gwi kambuni kana makambuni ma thirikari ma gukorwo magituranirwo niguo gukorwo makiruta wira kana maiko makirutania wira makiri hamwe thutha gukorwo kuri na hathara nene muno makiria iria koretwo nginya kambuni ici igithie parastato ici koretwo cirige guko bururi-ini na kuragituika andu aingi muno makiri na aria makorwo makiruta wira wa thirikari maya gukorwo makirwo ni mawira mao ndio haha uria gugithie na kuragituika thiini wa mwaka uyu makambuni maingi muno matinahota gukorwo magithondeka profit ona atia na Kenya irenda gukorwo ikikomba kuma ciringi bilioni 250 na uguo nigetha makorwo makitikirio gukomba mbeca icio no nginya makorwo makionania mitaratara iria kuhuthika gutigirira nginya witangiki wa mbeca ni wakorwo ugikinyihanyihio guku bururi-ini ni njui kuri andu maragithwa ciongo tha ici maundu maya makorwo makirutirio wira na gutuika rimwe wanjiko no akiuga ni gugithio uguo ni tondu wa hathara ici kambuni icio na mundu no akiura gikire cia batori tondu no mbeca cia muingi ikoretwo ikihuthika na itiracoka. Reke njuge ni wega guturanira kambuni icio tondu thirikari ifataire kuruta wira wa kuheana services yaingiria maundu-ini ma biashara he handu ithuaga na maundu magathuka koguo ni uhoro ucio wa guturanira kambuni icio ni ona ingi recommend ciheo private sector manage ona okorwo ni cia thirikari ni iheo private sector tondu ungirora niki thirikari iremago gwika kurehe profits na kambuni icio ni tondu procedure kana maundu mitaratara ya thirikari ikoragwo yemiraihu muno na tariu uhoro wa biashara ni wendaga kambuni irahota gwika decision kana gutua matua na ihenya muno na we thirikari ni ndungihota gwika uguo tondu no nginya gukorwo na approval nyingi muno tondu icio ni mbeca cia muingi no kambuni ici cingiheo private sector ni mekuhota kuruta wira na kuruta biashara na ihenya muno na makarihaga thirikari tondu marahuthira infrastructure ya thirikari. Thank you dio woni waku ni uriku mwiroreri kana no mbeca tugithie na mbere na gugiteka na kaundu kangi giko buyara kiugo undu ucio no avata muno nigetha ona tunginengera andu kiumbe nigetha makorwo magitwarithia na mbere maundu maria kambuni icio ikorwo igitwarithia na mbere nigetha tukorwo tugikiurira horo wigie uitangiki no huthiri muru wa kigina. Kana twathika kana thiini wa People Daily niho ndagithie ndigutenderia muno ni tondu ni twaria cigie Joe Biden gukorwo akiaraniria na mutongoria wa bururi
na kumwira uhoro wigie unyitanira ngwiciria no ikinyukira ni undu wa bata muno ni tondu bururi wa America ni bururi thite rambere muno na Kenya niguo bururi wa gatatu Africa kuhurerwo thimu ni Joe Biden na ni kumaanisha ni aratuiga mbere na ni arona ithui twi bururi wa bata na muno ni araugire ni egututeithia kurwa na terrorists ngauga riu ni ikinya riega muno na bado arauga ni eguteithia Kenya no horo wa biashara to recognize to ni a superpower reke tuge na haria tumite miaka wena he handu turona gata America irariganirwo ni ithui koguo it's big hope for us Kenyans ati twina the big boys maraturora na maratwishiria koguo ni kumaanisha turio mbere ona gukorwo ati tuhurirwo thimu Uhuru ahurirwo thimu wa gatatu Africa yothe ni undu wa bata ni horo wa bata ona thutha kana ni thutha wa bururi wa kuguria mwena wa Egypt na kuria South Africa ndio turagituika riu tukiria gatatu na ni tukirio mbere muno makiri muno karatathi ga gatano ni uhoro wigie munini wa mutongoria wa bururi agitetia DCI kinoti na aramu iguru rigie masira kana kururumukio kwa masira mathutha wa githurano kia mwaka wa 2007 maundu maria makorirwo makihanika na William Ruto aroiga maundu maya ni mekururumukia ngoiri kuretwo cigethii na mbere mieneo na uhoro wigie nginya hate speech maundu gukorwo makirurumukia ta uria matarie mwaka wa 2007 mwaka wa 2008 wito mwe wa kamishina aria manyitireire kuria kwa NCIC ndiye woni waku ni uri kuiguru rigie ndeto iyo reke njuge ndeto iyo ni ya ruo muno kuria Kenya na ngumirora na maita meri kwi aria maiguaga mationire kihoto kiao ni undu wa maundu macio mathire na mbere 2008 after githurano kiria kiari na ngui nyingi muno na andu aingi muno magite maisha mao aingi magite indo ciao na ningi kwina uhoro wa kurora kana Kenya ni honete na maundu macio ni mariganeire koguo kwina justice ya mundu uria uiguaga ndaiganeire na kwina uhoro wa kurora bururi mugima na bado kwina uhoro wa kudita tondu uhoro wa watho to wa gupanish kana kuherithia mundu uria unite watho no wa gutuma mundu ningi ndakaune watho no wa kumugiririria koguo uhoro uyu ni uraturirikania tondu turorete githurano-ini na githurano giki andu maga gutuika kiafu ni gikurehe maundu matari mega na ndironete ira ngatheti yaritie uhoro wa atongoria Rift Valley aria mararia tu maundu tungihana ta tungishugira ngui ringi ya tu steria ya happenire tene koguo ni ingiuga okorwo andu aya tondu kwi andu marauga matithiete gu complain gutire mundu thiete akera DCI atiwe ni arenda kesi yake irorwo ringi kwi andu marauga uguo kwina angi ningi marauga kwi andu mathiete makera DCI ati kesi ino yakwa ni ndirende thuthurio ringi angikorwo mundu ni athiete akera DCI ati ni arenda kesi yake irorwo ringi ena haki na ni abataire kuheo kihoto giake no okorwo gutire undu tocio siasa ni tutige guthaka siasa na maisha mandu tutige guthaka siasa na maundu tamaya tondu maundu maya ni very delicate na ungiambiriria kurehe kesi icio cia maheni ri andu a Rift Valley ni mekurora mauge atiriri andu aya ri mambia gutucogotha niki makahota kuhandwa atia uhoro uyu in case ungi happen ringi na ringi inywe kuringana na haria muikarire kantawe muno makiria thini wa kamiti iyo ndiu kana ni mukoretwo mukiamukira ringi miario iria kuratuike koretwo ikiario amiene imwe ya bururi ni rironeka tengicogera ngui mwaka wa 2007 mwaka wa 2008 ni tukoretwo tukiona imwe na maundu mau ni hindi marathuthurio na ndikwenda kumaririria muno tondu kesi under investigation tutibataire kumiaririria muno nigetha gutigatuike ni tutuite itua mundu atari ara thuthurio wega no ni turathuthuria maundu macio na tuhuthagira DCI kinoti na ofisi ya DPP ukinya maundu maya igoti-ini na twina kesi nyingi muno cie moko-ini maitu iria ona ni tukoretwo tugita politicians
tukama summon kuria gwitu mahote gucokia ciuria imwe cia iria tungihota kumuria koguo ni maundu turarora muno especially thaici tondu maundu maingi makoretwo makiario ni makorora 2022 na githurano gia 2022 ni githurano kifataire kumenyererwo muno especially ni NCIC na ni tukirite na ni turaruta wira ucio koguo ni ngwenda kuashua Kenyans ati NCIC ni ko ensure na ni ko deliver githurano peaceful ni guteithiriria gukorwo na githurano peaceful besha iria ciothe turaheo ni thirikari thaici ona donors turacihuthira tare ira turari na training kuria Murang'a gutrain ginya aria mara aspire gukorwo leaders mamenye uria mariaragia in public na otogo ngugite kabere kundu guothe kwina mucemanio wa gisiasa ni turathie ku tugathikiriria nigetha tukanyita evidence yo first hand tugathikiriria uria politicians marauga nigetha in case kungikorwo na uhoro wa gucugira ngui ni tugukorwo na evidence njiganu ya gutwara mundu ucio igotini thagio tuherede tu hanina ni wega no tuguthi na mbere na gukiaririria maundu macio ni tondu wokire theine muno wamo na ngwiciria tinyu murakihuthira kinothi tondu William Ruto arakiugire kinoti ni hena andu marakimuhuthira gukorwo ithu turi akurehe thayo na urumwe bururi ti kugayania kana kwambiriria gwakia mwaki aca ucio tigo mawira turuta karatathi ya gatandatu uhoro wigie ungania wa thairi gukorwo ugithie na mbere na gukinyia thairi milioni 2 na kuringana na andu aria mehokeirwo mutaratara uyu marauga marenda kuona kana ni mekuhingia milioni 5 gukinyia muthenya wa Jumaa haha ndirakiona atongoria matiganite uyu ni Eugene Wamalwa na magethie na mbere gukorwo makioithia andu thairi kana makorwo magikira irore gukorwo makiuga ni makwenda tukorwo tugigithie kindu gitagwo referendum gicigo kia Western nikio gitongoretie hari andu aria maheanite thairi nyingi muno makiria ngwiciria hau dio kana ni mayo gicigo kia Mount Kenya kiraki yo kana ni atia mwena wa Mount Kenya ni ndronire magibanga raini koguo ngwiciria na andu a Mount Kenya ni megukira nigetha masaine na ihenya tondu andu a Mount Kenya ni marateithika na BBI no koguo ni ndreciria ni mekumivutira angiko katiba ni kurehe besha kuri andu angikoro katiba ni rarehe powers kuri Wanjiku angikoro katiba eno ni kurehe representation tukoro tuigananite uria tutongoragio ni ndirona ni njega ya kuhituka tatwire maundu ta o manini tu maria we uge point uge uyu no niguo ratuma njuge BBI ni njega ni wa mbere ni uhoro uyu wa one man one vote one man one vote ni kuga ati kura ya mubunge kuria bunge kura ya tugeta mubunge wa Maragwa ni fataire iganane na kura ya mubunge wa North Eastern na vice versa koguo andu aria maratwika represented ni MP ri makoro maiganaine kana constituency cikoro ci hakuhi kuiganana iyo niyo witagwo equal representation kana utongoria muiganiriru ningi gugakorwo na undu uria mwega makiria tondu andu a Mount Kenya kana andu aria maragia Gikuyu fata wao munene muno ukoragwo gwika biashara na gukorwo na besha mihuko-ini yao ni kurakorwo no horo wa kuongererwo besha kuria counties to 35% besha ciothe cia bururi governors mariheagwo at least 35% na makiheagwo besha icio bado gugatwika ati MCAs no ariheagwo ward development fund na ward development fund ino iguteithia MCA ndagatindage agitengerania na governor kana no nginya akorwo ni mundu uria wakuga governor yes na kuremwo nginya kuroraga governor tondu governors reke tuge ni ma disappointed Kenyans na ungumania munene ona ugithiaga na mbere guku thirikari nene no uthiaga na mbere kuria counties koguo MCA mena mahinya riu maku oversight kana kurora uria governor arahuthira besha kana kigina kiria ahetwo gia county koguo BBI irarehe besha nyingi kuri counties ikarehe representation jiganiru igateithia muyuthi tondu ni ndi muyuthi igateithia muyuthi ati ambiriria biashara yake ena miaka 7 thirikari ite kumwite igoti
Ningĩ ĩkarehe a youth commission. A youth commission nĩ ya gũteithĩrĩria fight kana kũrũĩra maũndũ ma youth. Tondũ youth nĩ tũkoragwo na mathĩna maingĩ mũno. And unfortunately ministry cia youth cinyitithanagio na ministry ingĩ. Koguo ndũngiuga atĩ ministry kwĩnayo dedicated ya kũruta wĩra wa youth. Aca. No rĩu kwagĩa na a youth commission nĩ rĩhotaga kũrora mathĩna marĩa mothe youth ĩragerera na ĩkahota ku recommend to the president, to parliament, to even the ministries mahote gũteithĩrĩria youth nĩgetha yũkire. Koguo twĩta mbeũ njĩthĩ twĩna gains. Kwĩna gains cia atumia Nĩtio gwatuĩka nĩo marakuithia Wanjikũ mũrigo mũnene mũno ndikiũĩ gains icio nĩ cia mwena ũmwe tu na ihinyĩrĩria mwena ũrĩa ũngĩ kana kũragĩthia atĩ. Aca. Kwĩ mũndũ waheanire quote na akiuga atĩ bũrũri ndũngĩthiĩ na mbere rĩrĩa more than 50% kana rĩrĩa andũ nuthu ya andũ a bũrũri ũcio matigĩtwo na thutha. Representation ya mũtumia iramaanisha atĩ ona gũrĩa bunge na kũndũ guothe maũndũ ma atumia nĩ marĩroragwo wega. Na rita rĩrĩ nĩ tũkenete tondũ nomination cia atumia citireheanagwo nĩ ũndũ wa ũrĩa ũrutĩire kĩama wĩra kana nĩ ũndũ wa ũrĩa we ũkoragwo ũmenyanĩte na andũ a kĩama. Nomination ĩrĩheanagwo nĩ ũndũ wa mũndũ wĩrutĩire agathiĩ akaetha kura na akagĩa kura nyingĩ. Koguo rĩu no nginya mũtumia athiĩ kũrĩa ambe ang'ang'ane Wanjikũ amũhe votes in case agwe atuĩke namba 2 nĩguo gũtuĩka nominated kũrĩa bunge. Koguo nĩ ĩrarehe value na nĩ ĩrarehe ũhoro wa andũ gũkorwo nĩ megũthiĩ kũgiginyana kũrĩa. Na njuge atĩ ũhoro ũyũ wa atumia ona tũngĩaga gũkorwo na BBI no nginya atumia mangĩkorwo katiba-inĩ. Tondũ katiba ĩrĩa twĩnayo thaa ici rĩ Maraga nĩ araugĩte bunge ĩbunjwo. Na ĩrabunjagwo nĩkĩ? Tondũ gũtirĩ na atumia iganu kũrĩa bunge. Koguo atumia aya megũka rĩ nĩ agũteithia nĩgetha next time CJ ũrĩa ũgakorwo ho ndakambie kuga bunge ningĩ bunjwo. Koguo kwĩna gains nyingĩ mũno, kwĩna gains ya andũ arĩa makoragwo na wathe PWD nĩ kũranominatwo erĩ. Koguo maũndũ maingĩ mũno magũteithia Wanjikũ na magũ-correct injustices iria ciarĩ na hau kabere. Tondũ kwĩ handũ gwatuĩkaga ta rĩu bũrũri county ta Lamu yagĩaga mbeca maita 20 gũkĩra county ta Kiambu. Koguo nĩ ĩrarehe ũigananu atĩ gũtirĩ county ĩrĩheagwo mbeca nyingĩ maita 3 ma county ici ingĩ. Koguo okorwo Kiambu ĩragĩa tuge nĩyo ĩraheo mbeca iria nini tuge ĩraheo bilioni 1 county ĩrĩa ĩraheo mbeca nyingĩ mũno ĩrĩheagwo bilioni 3. No tene ũrakoraga atĩ county ĩmwe ĩraheo bilioni 10 ĩyo ĩngĩ ĩraheo bilioni 30. Ũndũ ũrĩa ũrarehaga ũtarakoragwo na ũigananu mwega. Haya tũkĩinĩkĩrĩria tondũ mahinda maitũ ndĩrerwo nĩ mathira. Karatathi ka 7 nĩ ũhoro wĩgiĩ Ruto gũkorwo akiuga nĩ gũkoretwo kũrĩ na mĩario ĩrathiĩ na mbere ya ũrĩa bũrũri ũngĩavoid gũkorwo gĩthiĩ referendum ya ithuĩ na arĩa yes or no. Ndiũĩ woni waku nĩ ũrĩkũ igũrũ rĩgiĩ andũ acio. Ona ũmũthĩ nĩ kũrĩ na gĩikaro gĩtanĩtwo kũrĩa Karen na ambunge kuma 150 na arĩa manyitaga mbaru William Ruto nĩ magũkorwo magĩcemania na kambĩ ĩno nĩ ĩkoretwo yatũkanĩte maita merĩ amwe magĩsupport na arĩa angĩ bado matiramenya makurora na kwangĩ nĩ kũrega mararega. Reke tuge ũcio nĩ ũndũ wa bata mũno ũhoro wa deputy president gũkorwo nĩ etĩkĩrĩte tondũ munene wa bũrũri rĩrĩa launchaga BBI nĩ augire atĩ agĩka handshake nĩ informete DP Ruto atĩ nĩ egwĩka handshake na akiuga ekaga handshake nĩgetha arehe thayũ na ũrũmwe wa bũrũri na akauga maita maingĩ mũno atĩ korwo matiekire handshake ĩyo bũrũri ũyũ nĩ ũngĩathire handũ ũremwo gũtuĩka governed. Tondũ nĩ ũkũririkana kwarĩ na demonstrations every Monday, all Monday kwarĩ na andũ marũrũnganaga Nairobi biacara ikarema kũrutĩka. No nginya tũririkane harĩa twaumire kau kabere nĩgetha handshake ĩyo yoka. No handshake yoka ona ndĩraiguire PS wa Interior akiuga atĩ kuma handshake ona nĩ matigire kũgũra tear gas tondũ rĩu gũtikoragwo na demonstrations. Koguo nĩ wega atĩ finally nĩ auga nĩ egwĩtĩkĩra
gukorwo timu-inĩ ĩno ĩrĩa ĩrarehe thayũ na ũrũmwe na ũnyitanĩri tondu bũrũri to nginya ũkorwo atĩ na andũ marauga mwena wa mũregano thima nĩ nyonete kwĩna angĩ marauga linda katiba na ngauga ĩyo nĩ haki yao mundu ena haki Kenya ya kwenda kwĩ associate na mwena ũrĩa wothe na ugu nita kuga atiriri gutikire hindi turioka tugia ati na andu mekuiguanira undu umwe na no nginya turithie yes or no ni tondu kwina aria mararegana kuri aria marega no nginya gukorwo na andu akurega na andu agwitikira no ni uria ndirarora angikorwo Ruto ni etikirite guka mwena uyu ungi ni nguga andu aria majority megukorwo akuga yes thank you renda tukorwo tugitiriha akathathi kau kamugwanja no ukuona uhoro andikitwo wa kuria mwena wa Gatũndũ na kuragituika mũrũ wa nyina na Moses Kuria uria ni John Gige nake riu matiraria mũrugamo umwe na mũrũ wa nyina ni amu Moses Kuria ni kuregana na BBI nake brother yake no ratongoria yes gutiagaga uguo Maina kuri aria mararega nginya muciru ni tugwatukana tondu hakiri citu ni different kwi mundu uroraga maundu na njira citahanaine koguo mundu gutwika yes na mundu gutwika no ni ndirona hena thina tondu o mundu ena haki yake ya gucagura mwena uria ekwenda kurora ugira andu a gicigo gatagati ga bururi atia na makiria mbeu njiri guka ni horo wigi BBI ugitugagira ni ngira andu a mwena wa gicigo gia gatagati ni andu aria maragia ruthiomi ruru ndirario muthi ati BBI ino ni akurehe mbeca mashinani number 1 no cio niguo undu uri ukoragwo na bata muno ni aguteithia nginya tea na coffee citwike revived ni aguteithia ati ona kungikana korwo ati mundu uri ugakorwo agitongoria haria ndagakorwo mwena wanyu no mugakoragwo na mbeca iria igakoragwo igiuka ni mukuririkana tene riria ndari mwana kwari na munene ungi uria watumire economy ya Central einame piu na nginya umuthi ndiri yahota kurugama nginya haria bataire no riu katiba eno nera protect counties nega protect regions ate ona munene wa bururi angikorwo he gicigo gia bururi atendete no nginya mbeca na maendeleo magathiaga gicigo kiu noguo niguo mukenya bataire kurora na uguo niguo katiba ibataire kuhana ibataire gukorwo ati ona kungikana korwo na mutongoria wa uhana atia ndakahota kuhinyiriria andu tondu ndamendete noguo niguo tubataire kurora na tunyite BBI baru tondu ni ratuteithia twita Kenya thank you ni wega muno makiria tutigota gukorwo tugithie na mbere ni tondu wa mahinda ni twahutia haria tukubataire gukorwo tukihutia na ni wega muno makiria tondu wa gutugenera ni ndakena muno ni guka guku kwanyu na ngeithia ikaria maragwa kuria gwitu muci na ndimere no ndimendete muno na no turaruta wira asante thank you ucio auma wa Boinyo to ne commissioner kuria kwa NCIC ino ni kamiti ya urumwe na thayo na iriraga andu tigai gutuhuka ni tondu mwatuhuka ni tugukorwo tuki mukora nginya haria mwihithite tukwenda thayo kihoto giaku gikinyite haria giakwa kiambiriria koguo akinu andu akingirira kihoto giakwa aya thini wa ndumiriria haya wonjoria nigetha ukorwo wina ugi wa kiria kingiendeka na kiria gitangiendeka Penta Mabati Factory ni kambuni ihetwo ngerenwa ni gutongoria mwena wa buigithia wa real estate ino ni kambuni itongoretie hari uthondeki wa wendia wa mabati na ikaheo nginya kiheo kia Excellence Award 2019 mabati ma Penta ni magikiro kia iguru na mena warranty ya miaka 15 hari gauge ya 28 na warranty ya miaka 10 hari gauge ya 30 mena mithemba itiganite ta Penta Tile Penta Long Tile, Penta Box, Penta Curve na Corrugated na mokaga na marangi matiganite ningi ni mathondekaga mabati kuringana uraihu uria ukwenda wa mahe githimi waheana order yaku thutha wa thiku inyo kareherwo mabati na ningi matigwitagia mbeca cia transport marehagira mundu haria hothe uri thiini wa bururi wa Kenya no urihe deposit na icio ingi urihe mabati marehwo gwaku na no ukirihe na installment na warikia kuriha ukorwo kireherwo mabati mahurire kugerera 0700883399 kana 0711883399 ningi no umaandikira email kugerera sales@pentamabati.co.ke Penta Mabati nyumba ni mabati mabati ni Penta mushiria hau ukire muromboye na njira iria kiagereire ithu tukwamba guikirio rohani ni twina wa boy na nigetha korwo akiumagara
no ni gutire handu thiete ndio guku mwaro uyu ndi unengereria wange ci wa Kariuki na nigetha akorwo agithutereva hau na ndakwira gikunyita mwaki ndugetikire guthie kuraihu.